Thutha wa gukinya bururi-ini wa South Africa, mutongoria wa Uhuru Kenyatta ni agire na giikaro na mwurunawe Jacob Zuma bururi-ini ucio. Thiini wa giikaro kia meraho ya umuthi, atongoria eri ni mathurimire mitaratara ya unyitaniri uria ukoretwo ho thutha wa ngirimiti iria mekanirire mwaka wa 2016 riria Zuma acerete guku bururi-ini. Hindi ya icera riu, Kenyatta na mwurunawe ni mathire guthondekwo kamiti ya urumwe niguo guteng'eria unyitaniri na wonjoria wa Kenya na South Africa. Hamwe na ngirimiti iria ciekanĩrĩirwo mwaka wa 2016 ni wĩiguano wa kĩmbirarũ, uheani wa maratathi ma ugendi, waki wa gĩcukĩro kĩerũ kia meri kia Lamu na tabarĩra ya waki wa reri ya Lapset. Mangĩ ni uheani wa mathomo ma kũramata nyamũ cia gĩthaka makĩria ũthuthuria wa munyi. Oho, atongoria ni matanyitwo kumurika mihinga ya kiwonjoria iria kwa ihinda riri roneka kuguna South Africa na kuhatiriria a Kenya. Muthenya wa rucio, mutongoria wa bururi ni atanyitwo gucemania na munini wa mutongoria wa bururi ucio Cyril Ramaphosa uria uracagũrirwo muthia-ini wa mwaka muhituku gutongoria kiama kia ANC kiria giathanaga kuma riria bururi ucio wegwatĩire wiyathi. Oho, President Kenyatta ni atanyitwo gucemania na gikundi kia wonjoria mbere ya gwikinya igongona-ini ria gũkũngũĩra miaka 106 kuma riria kiama kia ANC kiarugũririo.